Karibu. Kuhana atia? Kwaga muno. Wetagwo? Amaretwo njitagwo Alex Ng'ang'a wa Kimani. Alex Ng'ang'a wa Kimani. Yeah. Kuma Itũra rĩa Maĩ Mahiũ. No kuo wikaraga nginya umuthi? No kuo njikaraga nginya umuthi. Aha. Tatwire atiriri. Before mutino wa flooding kana muiyuro ukite ri waikaraga Maĩ Mahiũ? Ndaikaraga Maĩ Mahiũ tondu no kuo njiarĩirwo. Itũra rĩtagwo kwa Nyakenyua we Maĩ Mahiũ town hau kĩanda ta kilomita 2 ũguo. Then ngikorwo ndi biashara wa thoko wa matunda ma mĩthemba yothe. Na ngĩkorwo ngĩthũkũma ũguo nginya gĩthie kĩrĩa na herakĩrĩithia ngĩkorwo na handũ hakwa o kũu Maĩ Mahiũ kuo ndikaraga gĩcagi ndikaraga gwakwa rĩu ngĩkorwo ndagũra hau ndagũrire na ngĩgĩaka ndakĩna family na mũtumia hĩndĩ ĩyo ndakĩmũhikia tũgĩikara tũkĩaka kana ka mbere na ga kerĩ na gatatũ. Then rĩu hau ndagũrire ngĩthiĩ ũguo ngĩiya kĩndĩ ngĩaka tũgĩgĩthamĩra hau ngima Mũkombo-inĩ town. Rĩu niho tũragĩtũra na family yakwa Maĩ Mahiũ town hau. Magwĩtaga atĩa kũu nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ na Maĩ Mahiũ magĩtaga wa Mwangi wa macungwa. Tondũ wendagia macungwa thoko ya Maĩ Mahiũ. Aha. Wa Mwangi wa macungwa. Wa Mwangi wa macungwa kana Ng'ang'a. Nĩ mumerie nĩ mũroka Inoro? Tũtikũmerĩte nĩ tũroka Inoro. No nĩ maramũigua thaa ici. Nĩ maratũigua na nĩ megũgĩtuona. Twĩre atĩrĩrĩ. What happened on this fateful night? Okay. Kwa ota kawaida gũkĩra wagĩthiĩ kũrĩa ũgĩthiaga tũgĩũkĩra rũcinĩ wega tũkĩnyua cai nĩ ndiathiaga kanitha hĩndĩ ĩyo tondũ no ndathiaga thoko nginya Sunday ndathiaga hingo ciothe tondũ mũtino ũyũ wahanĩkire ũtukũ-inĩ wa rĩu nĩho ndenda gũka rĩu rĩu gwĩ Sunday ĩyo twokĩririo wega tũkĩgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ mũtumia magĩthiĩ kanitha na ciana na niĩ ngĩgĩthiĩ thoko magĩkiumĩra hwaĩ-inĩ na niĩ ngiumĩra tũgĩkĩinũka mũciĩ na tũgĩrĩa sapa tũkĩhurũkanga hau ũguo tũgĩgĩthiĩ toro na tũgĩgĩkoma twakoma rĩ ngĩigua tondũ rĩu ndĩ thibitarĩ nĩguo ndaheo story ũrĩa gũthire tondũ ndiakĩmenyire gwathire rĩ ndaheo story ngĩrwo kwarĩ thaa 9 cio ũtukũ cia rũcinĩ gũka gũkĩa rũcinĩ twĩ toro rĩ na twakĩnie na my wife na kana karĩa kanini na kairĩtu kĩgarĩ rumu ĩyo gĩtarũ ka mĩaka 13 rumu ĩyo next harĩ ithuĩ kĩmwana gĩtiarĩ kuo kĩarĩ wa cũcũ wao Mũrang'a koguo gĩtiaffectirwo kĩu kĩrĩ ho no mũthĩ ũyũ rĩu wĩ ũtukũ rĩ rĩu thaa icio 9 rĩ nĩguo maĩ macio mokire rĩu twĩ toro tũtoe tũtekũmenya tũtiũĩ kana nĩ megũgĩũka kana megũtoga twĩ toro thaa icio nĩguo twakorwo nĩ maĩ macio rĩu mũciĩ wakwa nĩguo wagĩũkire rĩu ũkĩhatwo na twĩ thĩinĩ na family yakwa na ndiamenyire ũrĩa gwathire no rĩu niĩ ndikomaga toro ũcio wa kũrĩkia biũ nĩ ngomaga andũ nginya nja kũngĩgamba kĩndũ nĩ ngũigua koguo ndĩ toro rĩ nĩ ndaiguire kĩũndũ kugugu gĩthauti kĩnene ũguo ũrĩa ũkĩra gwĩka wĩigue nĩgetha wĩigue ũguo rĩ ndaiguire kĩmũrurumo ngĩigua rĩu ndĩ maĩ igũrũ ndathiũrũrũka atĩa kĩmũrurumo kĩu kĩagamba ũguo rĩ tondũ wakwa ndakĩta na fence kĩmũrurumo kĩagamba rĩ rĩu niĩ ndaiguire rĩu kuma hau ndaiguire kĩheho kumbe nĩ maĩ maingĩra nyũmba ya mũrũ rĩu na ingĩ maĩ methĩinĩ rĩu nyũmba yakwa yarĩ ya kĩndũ 3 bedroom koguo nĩ gũthiũrũrũkio kũu thĩinĩ maĩ-inĩ macio kĩu kĩheho ndaiguire ngĩthiũrũrũkio kũu thĩinĩ ngĩhũrithio na gũkũ kwĩna mona itĩ ciao na biũ nginya gũkũ na kwĩrĩrĩru ũguo ngĩhũrithio ndaigua ngĩhũrithio na ngiuga atĩ Ngai ndũkareke ngue ngĩiguaga macio nĩ maĩ ma ndĩraigua mehingĩire na gũkũ kĩenja birongo ndigũkua ngĩigua tondũ rĩu nĩ ndũbagĩthira na family yakwa ũguo ndĩraigua koguo Ngai ndũgetĩkĩre ngue ngĩigua koguo ndiambirithire na ngĩhiga maniũ na matũ kaũndũ kĩao ngĩaga kũhihia rĩu niĩ kuma hau ndaigua ngĩgũthio mĩtwe koguo nyũmba ngĩwagarũrania ũguo rĩu kuma hau rĩ ndiamenyire ũrĩa gwathire rĩu ndaiguire ta kuma rĩu nyũmba ndaiguire hau ndathiĩ tarĩ speed kĩho ũguo rĩu niĩ ngĩtwarwo rĩu ha ndathire kũrogotwo ndarogotirwo handũ he igũrũ harĩa maĩ mathire makĩnjikia tondũ maĩ na hinya mũingĩ mũno rĩu mathire makĩnjikia handũ igũrũ na hau rũgongo rĩ he mĩciĩ yarĩ hau mbere hanini ĩ handũ haikarĩte ũguo rĩu manjikirie ũguo rũĩ na rũĩ makĩnjikia kũrĩa igũrũ ngĩgwa kũrĩa igũrũ matoro-inĩ rĩu niĩ ndekorire hau ndokĩra rĩu ndakorire ndikarĩ nguo na ĩmwe njikarĩte ũguo na heho na kũinaina na matoro nginya maitho ndahuragwo hau ũguo nĩguo acio maigua gĩthauti kĩu no mokire neighbors mayoka makĩmũrĩkaga atĩa makĩona kwĩna andũ megũka ando niĩ makĩnjoa ndiotaga gũkĩra makĩnjoa
makindora muciĩ ũcio warĩ hau rũgongo ngĩkĩheo maĩ ngĩhurwo wega rĩu ngĩambia kuona wega rĩu nginya no fahamu ndiacokete biũ rĩu nĩguo ndambire kuuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩ haha rĩ nĩ niĩ ũcio ndĩ haha thaa ici na ndirĩ nginya nguo na ĩmwe koguo nĩ kũmaanisha nyũmba yakwa nĩ yathiĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ yathiĩ ĩ hihi mangĩkorwo meha nĩguo ndambire kwĩyũria na angĩkorwo ndĩ haha rĩ ono makorwo meho kweri ndambire gwĩciria atĩa ũguo nĩ ndaima hau rĩ nĩguo twairwo nĩ mũthuri ũcio wa kũu nyũmba ĩyo nĩimba rĩ kwarĩ na gakari rĩu agĩtua haraka na rĩu ndathi ndaingĩrio kũu mũciĩ ngĩthambio rĩ agĩũka mwanake ũngĩ nĩimba yakwa nake ũyũ ndarĩ nguo akĩhurwo rĩu tũkwenda kuma ningĩ na ngari tũteng'erio thibitarĩ rĩ tondũ twahũrĩra angĩ no thakame na kĩĩ ũyũ ũngĩ ningĩ mwanake haya tũikarangĩte mũtumia ũngĩ na kana na rĩu tũkĩũĩ tũrĩothe tũgĩtwarwo thibitarĩ ĩho ĩtagwo ITAC ĩha Longonot rĩu niĩ ndekũrire kũu rũcinĩ thibitarĩ rĩu gwakia rĩu kĩndũ thinacara rĩu ndambirie kuona agakarĩ kũndĩ ngĩona ndĩ kũndũ ndirona wega ndagĩtarĩ akanjĩra ndũgokĩra hau tondũ ũrĩa ũhuana rĩ ona ndũngĩhota nginya gũthiĩ nginya gũkĩra ndihotaga gũkĩra maithe ona ndingĩarire kĩndũ na guoko ũguo no heirwo nĩguo rĩu ndamũrika rĩku gũkũ ndehirwo akĩnjĩra gũkũ rĩ ũrehirwo rũcinĩ gwĩkĩa amba ũhorere hau nĩtũkwarangia rĩu twĩ hau nĩguo nyithĩkanire hau ũguo na rĩu ngĩambia gũtukanyĩrwo ngariga rĩu karĩkĩ gũkũ ndĩreka ngĩikara fahamu rĩu yacoka mathaa mangĩ rĩ nĩguo ndambirie kuona atĩrĩrĩ haiya anga nĩ thibitarĩ ndĩ na nĩguo gũkũ rĩ ndĩrokire atĩ andũ akwa rĩu meha ngoria andũ kakũrathiĩ atĩa makanjĩra ihorera rĩu kuma hau rĩ nĩguo twaikarire kũu thibitarĩ thikũ ya mbere ya kerĩ ngĩcoka fahamu biũ rĩu ngĩona rĩu basi rĩu ndĩ haha rĩu ngĩambia kũria andũ a mũciĩ moka kũndora atĩrĩrĩ ciana ciakwa na mũtumia rĩ mekũ tondũ niĩ ndĩ haha rĩ na huana ũguo huana rĩ omeha na mũtiranjĩra me thibitarĩ na rĩ mũkĩhũre mbica mũnyonie nĩ waya magĩthondekwo no kũnjĩra ngamarĩ ho me thibitarĩ ngakĩnjuĩke ũguo thikũ ya kerĩ ũguo ya gatatũ ngĩũmbi kũigua gĩthamiri kĩho nĩguo hokire rĩu ma-counselling arĩa mokaga gũtara andũ ũguo makĩtũtara magatwaragĩria ũguo makahe ũhoro makanjĩra rĩu rĩ ũgĩkinya handũ ũkore ta rĩu for example mũciĩ waku wothe ndũrĩ ho ũrĩa ũrawakĩte na ũgaikara rĩ na bamĩrĩ yaku ndĩrĩ ho rĩ ciothe nginya ciana ũngĩka atĩa ngamũria karĩkĩ mũranjũria ũguo no nginya tũkũria ũguo tũmenye ũrĩa ũngĩka tũtirigwo matirĩ ho kana mũciĩ ndũrĩ ho no twende kũmenya ũrĩa ũngĩka ngĩmera rĩu niĩ kũringana na ũrahuana rĩ na kwĩyũmia tũngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩmaka tondũ angĩkorwo kũhuana ũguo rĩ ndingĩcenjia ũguo gũikaire maũndũ ma Ngai macio magĩkĩnjĩra twĩkaraga nĩguo manjĩ tũtigũkũhitha maũndũ no mũciĩ waku ndũrĩ ho kila kitu everything thaa ici gwaku no flow kĩamba ngĩigua Amini kĩnjĩra basi rĩu kũu ti kwega ngĩigua ndanyitwo nĩ kĩũndũ kĩũru mũno kĩritũ mũno na ruo rũingĩ mũno na no nĩndeyũmĩirie mũno na ngĩario nĩ andũ mũno kũu ũndũ ndaiguire wa ndura mũno na ndigua nĩ wa nina hinya mũno no ndiakĩna wa gwĩka so werwo atĩa rĩu nĩrĩarirwo mũciĩ ndũrĩ ho no flow ĩroneka rĩu nĩwona ngĩka mathabu ma bamĩrĩ na indo ciakwa ciothe na ciana na niĩ nĩndĩroneka ndĩ wika na matirĩ maroneka hagoka andũ angĩ makaga makanjĩra bamĩrĩ yaku ndĩrĩ ho mũciĩ ndũrĩ ho mũtumia ndarĩ aroneka kĩkĩkĩkĩ bla bla ũguo rĩu ta wiki ĩgĩthiĩ gũthira rĩ thamiri ĩkanjĩra acio matirĩ ho rĩu ndoka ngero me thibitarĩ Naivasha nĩ ũkuonio anga wamba ũhonie ironda amba ũhote gũkĩra nĩ ũkuonio nĩ tũgũkũrehera nginya mbica ciao nĩ maratiritwo marĩ o sawa nona mathire tene rĩu ndaikara rĩu wiki ĩgĩthiĩ gũthirĩkĩra rĩ nĩguo ndathire ngĩcencio rĩmwe basi acio matirĩ ho hayoka mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũtigũkũgeria kũraihu mũno bamĩrĩ yaku rĩ mũtumia nĩaronekanire onekanye rĩu gwĩkĩa Monday rũcinĩ thaa 4 mũkuo hena kana ke hau next harĩwe anyuĩte maĩ ndega igana ũũ haya ngĩcoka ngĩrwo atĩ na twana rĩ twathi mocarĩ thibitarĩ ciothe matironekana koguo na ciana tũtaciĩhoĩ no tũkopu nĩ cikuoneka tondũ Ngai no ateithie rĩngĩ mathi muone mũndũ amaige handũ okay rĩu nĩho ndakinya rĩu ngiuga atĩrĩrĩ wakorwo matikĩrĩ ho rĩ nĩ sa no thirikari nĩyarehete ayuthi na matiga atĩ makorora andũ kũrĩa mangĩkorwo mathikĩtwo nĩ matĩri na mahiga na kĩna whatever unaona no rĩu yuthi yoka rĩ yahuka hũkiria hau bara-inĩ ya rami hau ũguo ndathiĩ na kũu icagi-inĩ na ndiathiĩ ũrĩa maĩ mokire koguo nĩ ngĩikara ndaikara nĩguo ndetĩkĩrire atĩ
ciana ciakwa no cioneke itire ho itire thibitari itire mocarĩ no cioneke ndagĩka o yothe na after gũikara rĩ mationekanire nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu niĩ mũtumia nĩwe ndonire na ngĩkĩmũthika na rĩu kuma rĩu ndauma thibitarĩ karĩ kĩndũ thibitarĩ 3 weeks ndaima thibitarĩ rĩ he kũndũ twacokanagĩrĩrio kwa mũtumia ta Wangũnjiri nĩ ũkũiguaga Wangũnjiri ndũ haha Wangũnjiri kanitha-inĩ ndauma thibitarĩ rĩ nĩ twarirwo kwa Wangũnjiri haya rĩu tũtoka Wangũnjiri nĩ twaheagwo irio nĩ andũ a wendi mwega no rĩu ona ti tiana nĩ aitũ thirikari nĩ andũ a wendi mwega marehaga irio mĩreke kila kitu kĩrĩa gĩothe kĩrahitajika twaikara kĩndũ 3 weeks twauma kũu twaumire kũu o andũ a wendi mwega nĩo matũteithirie na gũtũkomborera nyũmba mĩeri 3 kuma hau rĩ yathira rĩu wĩbange rĩu kuma hau rĩ tũgĩkorwo twĩ mũkomboro-inĩ tũgĩtũra mũkomboro-inĩ rĩu mũndũ arĩ na handũ anjaka kanyũmba rĩ andũ a wendi mwega magoka magũ support ũgabarabaria kanyũmba ona ũkoneka mabati wakiwa mũkomboro-inĩ twĩna handũ tondũ niĩ hakwa ndĩ handũ ndĩraikara haha ndakĩgũrĩte rĩu ngiuma mũkomboro-inĩ ngĩaka kanyũmba ga gũikaraga hau rĩu na njĩra nguhĩ rĩu niĩ bamĩrĩ yakwa yathirire ũguo na maũndũ makwa mothe magĩthira ũguo rĩu niĩ ndĩ ũguo ũranyona nĩ mũrĩ mwamĩke effort ya ciana ta icio itonekire ciana icio rĩ ona thutha wa kwaga rĩ na ũkĩmenyeka matironeka rĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wacokie na thutha kwanza ũhoro ũcio hĩndĩ mokire waigua nĩ moka maĩ mahiũ rĩ ũhoro ũcio mawaria hau mathira hau nginya ũmũthĩ ũyũ nginya twathurire nginya ũmũthĩ ũyũ ndiĩ ndamona kũu na mationekanaga ona niĩ ndariganĩrwo nĩ ana tondũ matirĩũkaga matirĩ macoka gũtũhe ũhoro gũtũmĩrĩria gũtwĩra ĩhĩ mũikarĩte atĩa after kuma kũu kwa Wangũnjiri mũkomboro-inĩ mũikaraga atĩa mũrĩaga kĩ mũrasurvive atĩa gũtirĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ithuĩ ona atũ no gũtũkĩte haha ũguo rĩ twĩna riri nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na kwĩyũmĩrĩria na kwĩyũmia kwa kũ-give up tondũ nginya mũtũrĩre ũthira na mbere rĩu ũguo rĩu tũikarĩte gwatũ na mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ tarĩ kũrĩ andũ wenzetu maumire no niĩ ndarucire ciana icio na yothe na kindo ciothe igĩthira ũguo kũrĩ monekire neighbors ciakwa kũrĩ wonaga mũthuri ona mũtumia na kana kamwe twana twĩ nĩ twehera kũrĩ wonaga othe meho no mena injuries cia mĩthemba mĩingĩ tofauti rĩu na tũikarĩte ũguo rĩ mathĩna ma tũkona mo nĩ maingĩ mũno ona meciria matirĩ mahona no wone ta ndĩ sawa no meciria makora mena tuna challenges nyingĩ mũno by the way tondũ na hatirĩ ona ũmwe wacokia na thutha gũtũria gũthiaga atĩa tũiguaga mĩgũnda nĩ ĩgũragwo nga nĩ mũkonio nga nĩ mũgekwo tũtirĩ tuona ona tũtirĩ twerwo niĩ ona ingĩũka mũgũra ndingĩtĩkia itakĩũĩ sijaiona mtu akija kuniambia kana gũikarĩte ũũ mũbango nĩ ũyũ twara mũbango ũũ mũgũikara ũũ mũgwĩka atĩa tũkũmũteithio kana kĩndĩ ndaigua nĩ andũ a wendi mwega na njokerie mũthuri wĩho nĩ Mũkorea mũthuri ũcio kuma hĩndĩ ĩyo yothe rĩ atũire rũgamĩte na irio tũnyitĩrĩire nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu ũkona gĩa kũrĩa agoka ũguo tũkorwo wathiri wa rĩu agatũhe gĩa kũrĩa o thutha wa mĩeri 100 rĩu tũteithio andũ a wendi mwega no ti thirikari kana mũtongoria ona ũrĩkũ nginya arĩa mũcagũrĩte nginya no niĩ ndathiĩ kwa nĩ ana na mariganĩire by the way sawa mũndũ nĩ waigua horo naigua takanyuĩrĩire nĩ mũndũ ikenda ucio nĩ mũndũ ũmwe twĩnake gũkũ twĩna andũ atatũ in total ũrĩa twaria nake nyũmba yake kĩambe gĩthiĩ kĩndũ gĩothe ciana ciake igĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ itirĩ cionekana up to date more than 1 year later okay nĩ mwaka ũmwe na nuthu rĩu thaa ici tũngĩtũgũtara last year it's painful very painful tukwamba kwamũkĩra mohoro ma thaa thita mũthikĩrĩria ũmũthĩ twĩna ageni atatũ thĩinĩ wa studio twakurania kũndũ kuma kana nĩa kuma kũndũ gwĩtagwo maĩ mahiũ na ageni aya nĩ mahutirio nĩ floods iria ciahanĩkanire maĩ mahiũ mwaka mũthiru April-inĩ na andũ aingĩ mũno magĩte mĩoyo yao arĩa megũkũ studio ũmũthĩ eta wa mbere ũcio twaria nake mũtumia wake ciana ciake igĩrĩ na indo ciake ciothe hena ũngĩ ũgũka onake nĩ aluzire kiluzi family yake na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwenda gũtwarana na rũgendo rũrũ na tũkĩrĩkĩrĩria gĩthaa-inĩ gĩa kĩndũ thaa thita-inĩ na nuthu ũguo tũkũhopa andũ aya nĩ magũkorwo monete ũteithio the relevant authorities kana thirikari
mundu watigirwa hana oguo wa mutiga oguo amutigania niki ariaga ki asavaivaga ki ciuria icio ena cio eyuragia ri no ngimucokeria twi hanyu ndu oguo takanywereire ndoikerita ni thaa thita mucio tugina otana Inoro FM ni Thursday koragwo ni muthenya wa kwiitorora na tugaga ni haria ha utakanywereire no haria hothio ri ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM aceceni ya gukona twina ndagika ta 30 uguo thiini wa ithaa riri tuko tukirikia na ageni itu thiini wa studio na ikoni hindi ranyitanira na ithuĩ twina ageni atatu kuma kundu gwetagwo Mai Mahiũ na ageni aya twina thiini wa studio ni amwe aria mahutirio na njira nene muno ni mutino wa Mũiyũro uria wahanikire mwena ucio mugeni wa mbere twaria nake ni aluzire mutumia wake na akiluza ciana ciake igiri na iria nginya umuthi uyu ndari aciona kana ndari ahota nginya kumenya gwathire atia muciĩ wake na kiria giothe kiari kuu nginya mahiũ icio ciothe ni ciathire gutio teithio memona kuma gwe thirikari nginya umuthi despite akwirirwo maundu maingi na manene kiria monaga ni uteithio wa well wishers hana haria kumenya mekuria atia kana magwika atia no muruta mundu ni maikaraga magecokaniriria na nyundu wa 1 au ni hega tuko sawa hivyo rimwe maundu nie moka makandituhira tukwiraga utakanywereire ri nginya ukona agadiri tariu uria nyuma rucini atakiri guo ndiri ndaisia ndakigua riu hena ninge ngaigua riu ndina thiri ngaigua atiriri ona mundu ena kuu ri ni batie kwiyuria uteithagia andu aigana weri no wana twikirwo uteithio we tondu ni uriaga ugatigia ri watigia hena no kore hena mundu ungi nake urabatara hena andu aingi muno me mitambo-ini thaa ici na nginya mena uhoti ringi nginya mena connection cia thirikari na njo tukirikia cio ino ya umuthi andu aya nginya acio matigitwo mucii mahutirio ni mutino ucio wa Mai Mahiũ nyandu aingi muno makoo magiteithika mbeca cia empowerment ri ingithie Mai Mahiũ ri tajira mama tamenya wa karedi tamenya wi hakiria ngaigi koku aingi na mbeca cia empowerment ici thiaga milioni 30 milioni 40 ri kaigwa hari kandu amangi batara bia cigana kaigwa hari kiumia milioni ta 300 ni ciathie empowerment ri mututu ingithie Mai Mahiũ kungithie ate makauma na thutha na makari mao maihuritie maguta guthie kuheana ithei hena maruo ringi mundu atangihota guthinga like the loss of a loved ones no riu mundu ndangitwika riu ena ruo ru na nginya haria exactly ha guikara atindaga empowerment na guku anyway kido tikabe kurakara sasa mami karibu sana asante karibu kwa Inoro thank you twi haha twitakia ndege yaku wiarie wiiturure witagwo atia njitagwo Ruth Wambui witagwo Ruth tanie Ruzu karibu Ruth thank you njitagwo Ruth Wambui kuma Mai Mahiũ ndio kuhiririe no jikarite na kamera gaka gakwa kaikaribia vizuri ndio msikizaji akusikie poa ndaga struggle gukuigua okay very nice uguo riu njitagwo Ruth Wambui kuma Mai Mahiũ ta muthenya ucio wa day 29 kwari 29 mweri wena April 2024 ni ngwabi muthenya ucio wa Sunday muthenya tabe tugia atiriri uciarirwo Mai Mahiũ we asa da guciarwo guthoma gwakwa guothe primary na secondary ni Naivasha kundu gwitagwo Karagita ndarikia form 4 2019 tugiuka Mai Mahiũ 2021 ama 2020 ndigeririkana wega mamu wake akariu gitari uretagwo kwa Mukorea kuria Mai Mahiũkire tutikarite muno I think 3 years ndoko ndirahitia 3 or 4 years ina miaka igana this is na miaka 23 nigani kaitu kanini fio just 23 years when nawe gwathire atia kwari muthenya wa kiumia hindio mama tiathire kanitha tutiathire kanitha to hindio ni kurite juma yothe ni kurite fani ciathukite tugitinda mucini na mam twari nie mamu brother yakwa ga sister gakwa kanini na stepdad when we first born mimi ndari first born tugitinda mucii tugitinda wega gugituka watukare ni kido thaa thitari cio tukore ni ndokire kunywa mai bado ni kuraga ni ngiukira nginywa mai gicoka riri yakinya thinyanya ri ngigwa ndagurumoka
nĩ kwarĩ na marurumi ũguo magambaga ngĩra atĩrĩrĩ ngĩamba ngĩoya thimũ before that nĩ ngĩoya thimũ na ndũranjĩraga andũ ndinde kũndũ ta ũcio nĩ ngĩoya thimũ yakwa na tũkomete na kairĩtu gaitũ karĩa kanini getagwo Lucy na gakomete rũthingo-inĩ rwa rĩrĩ ngĩoya thimũ ngĩkamũrĩka gĩkarora ndinde kũndũ ũcio ndakarora rĩ ngiuga rĩu nĩkĩ ndĩreka ũngĩra ũguo ningĩhoria thimũ ngĩendelea kũigua marume nĩ marenderea mũno ngiuga njĩte mamu ndĩmwĩre ũrĩa ndĩraigua ta ndĩmwĩre rũciũ nĩ tũgĩthiĩ wĩra ngiuga ndigũtinda ngĩmwĩta ningĩendelea gũkoma ndikarire mũno no ndacokire toro no kĩndũ kĩrĩa kĩanjũkĩrire ndagũthĩo nĩ rũthingo ũthiũ rwa nyũmba itoĩ ũrĩa ndaumire kĩambĩrĩria kĩa ũrĩrĩ na mwanĩtũ nĩ akomete rũthingo nĩ akomete rũthingo-inĩ mũico wa ũrĩrĩ ndaiguire kwaheha ndagũthwo nĩ rũthingo abundia before menyete nĩ maime nyũmba rĩ ndiambĩte kũndigest ũndũ ũcio mũtwe-inĩ ndaiguire tu no kana gĩtwa kakĩnjita kanjita karuthi na cia kana kuba kĩrĩkwo ndokorwo nĩ korotai mwana witũ kĩana kĩndĩraigua kĩrĩra ndiĩtĩkire mwana witũ njĩte mamu ndĩmũitanĩre igua ndĩraigua gwĩta mamu ndiramũigua ndahingũria maithori ĩtarĩ bedroom ĩyo ĩngĩ ndeta mamu ndiaiguire agĩtĩka kũihũria maithori ndonire tu itangi ritũ peke yake ndirona nyũmba ndirona kĩndũ no itangi tu ritũ ndĩrona rĩ igũrũ wa maĩ ndiona ndo ndĩ maĩ-inĩ no tutimĩte mattress-inĩ igũrũ no ndirona kĩndũ ndona tu ndĩrĩrĩ-inĩ igũrũ rĩa maĩ na kana gaitũ ningĩ kanyita ndona biũ nĩ maĩ nĩ moka ndirona mamu ndirona brother yakwa ndirona step dad ngiuga nĩ biũ nĩtwakuo nĩ maĩ tũgĩthererio in between thabarĩ ya gũthererio rĩ maiga magĩũka magĩtũringithania mwana witũ akiuma moko-inĩ ningĩendelea gũsukumwo nĩ maĩ ngĩthiĩ wĩ maĩ-inĩ twaikagio thĩinĩ waikara abuka kaumĩra igũrũ wa maĩ ndathiĩ ngĩhoyaga ngĩra Mwathani honokerie ciana citũ na mamu witũ tondũ ndonire biũ ũndũ ũcio nĩ wekĩka niĩ yakinyire handũ ũragũthwo yani kina girus kina hope ũrĩa mũndũ athiĩ agĩsapũtaga rĩu niĩ ngĩtiga nderekereria magũrũ makwa mũtwe wakwa arĩ mwena wa igũrũ magũrũ marĩ mwena wa kĩanda niĩ lose hope ningĩoya ihoya rĩakwa rĩa mũico na ngĩrĩkia kũruza ũguo mwĩrĩ rĩ nĩguo ndathiĩ ũgũkire magũrũ magĩthiĩ mwena wa igũrũ mũtwe ũgĩthiĩ mwena wa kĩanda ũngĩthiĩ ngĩona anga nĩ ndahata ndirathiĩ ndirigua ta ndirathiĩ ngĩona anga magũrũ makwa nĩ mahata rĩu maigũrũ mwĩrĩ wĩ thĩ mathi magĩthiaga atĩa maigũrũ wakwa mathaa ta few minutes maĩ makĩaga gũthiĩ igũrũ ndiga maĩ magĩtherera niĩ kũngũria maithori I think just few steps kwarĩ na rũĩ rũrĩa ruroka rũgakua andũ ũgathiĩ rĩu ũthiĩte kinya maĩ mahiũ taũni ndoko ndingĩahatire hau na ningĩathiĩ onake na waumĩra rũĩ-inĩ ndumaga wĩ muoyo ningĩikara hau ngĩgĩkuta kũgũrũ kũmwe nĩ kwaumire kũmwe gũkĩrega ĩkĩbidi njambe njari mĩtĩ hau ngĩheria kũgũrũ mĩtĩ na magũrũ yani mĩtĩ igũrũ wa kũgũrũ ngĩkaya rĩu mũthanga ũcio tondũ maĩ no maratherera ngĩona rĩu nĩ rũĩ mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda na gũkũ kũrĩa ndĩrĩ kwĩna mĩtĩ na kwĩna nduma ngĩikara hau ngĩona ndonaga ta ndĩ outside maĩ mahiũ tũrĩa kwĩna nduma no ndarora mbere rĩ ndonire kwĩna ta matawa merĩ right and left ngiuga atĩrĩrĩ ta rĩngĩ gwakĩa rĩ nĩ ngona mĩciĩ yothe okorwo nĩ mĩciĩ ya andũ rĩ nĩ ngĩtana manjigwe tondũ nĩ ũgũthĩtwo kwĩna heho afu mũndũ okĩraga ena nguo mbũũ ciumaga maĩ-inĩ rĩu ndũrĩ na nguo nĩ ũgũthĩtwo nĩ ũnyuĩte maĩ ũtakina kũruta thauti ndikarakara rĩ o ngĩhoyaga hau rĩ ngĩona toci iria ciuma harĩa rĩ nĩ cirathonga koguo ngĩona toci ici cina andũ tondũ nĩ cirathonga ngĩambia gwĩtana rĩu ngĩtanaga wĩguo ruo ũgakira kwaca ũkahoya rĩu hau nĩho nĩmba yakwa okire nake okire arũgamĩte ndiamenyire nĩ ye rĩu twĩ hau tũgĩtana rĩ nĩ andũ magĩũka
magituteithia magituanira magitoro thiftari ya mai mahiu ngehori faro ngitoro ikuyo kuno kwa ndathondekirwo kuguru gwakwa ritho na mutu ngikwa scanning na no hatindia guthitwo muno no kuguru ni kwa guthitwo na ritho ngima thiftari yo made yo nginuka mucii gwa cucu witu riu no ndi thiftari ri ndari na twetwo ni aunti yakwa na pastor wa mam watwaite na ngari yake ndi thiftari ngimuria atiriri mamu witu ri ekona ciana citũ to twi thiftari kuna mai mahiũ ri ndiamonete akija we ndukamake we tondekwo ndukwari na mumu wanyu no ndioragia atiriri ndoko ni mwenyewe ndirori kuna mamu witu ariri yaragati akunjũrĩria kũrĩa ndĩ no ngiuga nĩ sata ĩngĩ kũrĩa rĩrĩ ndare yugwa ninginuka ngikora andũ mĩhũrĩte mũciĩ wa cũcũ ngigeria kũmũria kũrĩa arĩ anikoyagwo brother ya mam second born ngĩmũria akĩnjĩra atĩ mamu witũ rĩ e thibitarĩ Naivasha mena stepdad ciana citũ rĩ ci Kijabi no statement yagwetwo nĩ tata itũ twĩ thibitarĩ rĩ citiratwarana ngĩũria cũcũ witũ kũrĩa ciana citũ rĩ kuna kũrĩa mamu marĩ cũcũ akĩnjĩra atĩ mamu na ciana citũ rĩ me thibitarĩ ĩmwe ngĩona hatirĩ ũndũ ũroka wega rĩu anko yakwa nĩyo wokire etagwo Gabitu akakĩnjĩra atĩrĩ baba ũyũ ndingĩkora ndĩ mama wanyu ĩka atĩrĩrĩ thiĩ ũkome rũciũ rũcinĩ rĩ nĩngoka ngũtware kũrĩa mamu wanyu kũrĩa marĩ Tuesday gũgĩkĩa wega na kwarĩ tene biũ tondũ ndiũkĩrĩtio ngĩũkĩra ngĩoyanĩrwo ngĩũga gĩtĩ-inĩ tondũ ndiathiaga ngĩigĩrwo gĩtĩ-inĩ no mama okĩra na mũthuri ũngĩ na magĩũka Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ akiuga anengerwo sturu ikare hakuhĩ na Wambui ngĩrigwo rĩu ũretia sturu na tondũ gũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkora mamu ngiuga no sawa agĩũka ngĩũria atĩrĩrĩ ũguo ũronire ira rĩ mamu wanyu na angĩkorwo muoyo ngĩmwĩra atĩa yamanirĩra mamu witũ muoyo koguo ndathiĩ kũmuona thicitũ na mama thibitarĩ ngĩnjũria ndarĩ muoyo ngĩmera gũtirĩ mamu witũ muoyo nĩ hatirĩ ũndũ kĩgeria kũnjĩra indoko ndarĩ muoyo ngĩmwĩra rĩu ndamwĩrire akĩnjĩra kũringana na ũrĩa kũrathire ira rĩ akĩnjĩra ũguo kũrathire ira rĩ mamu wanyu nĩ aratũre kũhurũka na ciana cianyu cironeka tiga we mwarĩ na ciana ingĩ cigana twarĩ atatũ niĩ ndarĩ first born second born arĩ 11 years kũngĩ karĩ 9 years kairĩtu akĩnjĩra no nĩ maretha tondũ andũ nĩ methagwo andũ bado nĩ methagwo na bado makoneka me muoyo makĩnjĩra rĩu nĩ magũthiĩ gwetha ciana tarĩngĩ matakuoneka tũgũkwĩra nĩ magĩthiĩ gũgĩikara wagatatũ nĩguo ndairwo kana gitũ nako nĩkoneka nako itũra-inĩ ritũ nako nĩgathiĩte no brother yakwa rĩ ndonekete nĩ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ ũhoro wa thikũ inya rĩu na kĩmaĩ-inĩ na kuma thikũ icio inya rĩ yarĩ cũrĩ yakwa na mũndũ wĩ muoyo tũgĩikara wiki ng'ima tũtirona brother itũ I think no the next week either kĩndũ maciarĩ on Thursday yeah Thursday ungĩci akonekanire Tuesday nĩko konekire ũgĩkarĩa wiki ng'ima na thikũ cigana ũna maĩ-inĩ no nako nĩkahurũkĩte rĩu tũgĩbanga mathiko na tũkĩmahurũkia
akingwira ake step dad wanyu athiriko onake nĩ agũthĩtwo aima thibitarĩ rĩ magĩũka mũciĩ makĩũrĩa marĩrĩ na bamĩrĩ itũ tũgĩthika mamu na ciana citũ gwa cũcũ rĩu kuma hau tũgĩ part ways o mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake no nĩtwaragi nĩtũgĩthanagia twacemania handũ ũgĩtua gwa cũcũ ndandĩkĩtwo wĩra Mai Mahiũ cosmetic-inĩ ngĩheo rũtha rwa mĩeri 3 ngĩikara mĩeri 2 gwa cũcũ tondũ ndiahonete kũgũrũ ndingĩĩkĩrio ũndũ no mĩeri ĩyo 2 ndarĩ njoke wĩra mweri wa 9 twanire maĩ mweri wena ngĩka 5 mweri wa 7 rĩ ngĩraconi ndingĩhota gũikara mũciĩ tondũ ndaima mũciĩ rĩ ũkona gaburi ka mamu na ciana cianyu nja rĩu nĩayaga so difficult time ya kũhil ngĩraconi kwenda njikari kwa mweri ũcio ũmwe before njokete wĩra nĩguo hote gũkorwo menyerete gũkũpa na maisha ngĩthiĩ ngĩikara mweri ũmwe ngĩcoka wĩra ngĩkarakara hanini wĩra ũkĩhingwo mweri wa 7 wĩra wamba ũkĩrũgama ngĩikara mũciĩ ndĩ wika no hĩndĩ ĩyo nĩndambĩtie wĩra wakwa rĩu wa kwendagia nguo online nguo cia airĩtu cia athuri ũguo rĩu ndapostaga WhatsApp-inĩ ngaheo order kagĩra ko kagenderia andũ ũguo nĩguo ndahota gũkĩta bill ciakwa mũtwe wa nĩwathire gũkũ gĩcenjia tondũ mũndũ amenyete gũkorwo na mamu wao handũ rĩ ena handũ angĩtakorwo rĩ ndarĩ mũndũ atarĩ na ciana ciao nowe tu wĩ wika tondũ nĩwathire gũgĩtuĩka aritũ hanini na Mwathani nĩandeithirie mweri wa 7 ndahotire kũhingũra kawĩra gakwa ga cosmetic hau Mai Mahiũ no tũrageria tondũ ici mawĩra matirĩ mega ũguo uthiĩ cinindĩre rũgamĩrĩra kila kĩndũ gũkũ nyũmba yaku kwarĩ mũciĩ kwanyu hasa nĩ kwarĩ gwitũ ũguo ũrĩ kumania na hau nĩ gũkombora toko nĩko mamu athiĩte agĩaka tũtikarĩte mũno na kĩaruta wĩra kuo Mai Mahiũ handũ wĩra-inĩ na kĩci yaku na ta ya mũthuri ũyũ gũtirĩ ũteithio ũrĩ wona kumania na gũtirĩ ũteithio tuonaga tigo andũ a wendi mega mokaga makamũhe mĩrĩngĩti matrĩcirio tokũiga kwĩna mũkore ũkaga gũtũhe after mĩeri 2 tondũ group 3 rĩu waheo mũtheri mweri ũyũ rĩ ũkaita mĩeri ĩngĩ 2 aya angĩ mambe marĩke kũheo ũguo nĩguo tũthiaga gũtirĩ ũteithio wothe tũragĩrwo mĩgũnda tarĩ tuona tondũ kwĩrwo ti kwa kũnengerwo utagĩrwo gwoto nĩra tukaumĩra no Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. In other words, you lost your whole family. Ndateire mũndũ arĩ na mumu wao ndarĩ mũndũ arĩ na ciana ciao ndarĩ mũndũ arĩ na nguo ciake kila kitu nĩkoyo waheagwo kũndũ ũngĩta mũciĩ ũkoraga mahiga gũtirĩ kũndũ ũngĩta gũtirĩ kĩndũ ũngĩwata gĩkĩ kĩarĩ gitũ hatirĩ nĩ kwambia rĩngĩ na ũrambia rĩngĩ wĩ wika. kwĩna thirikari andũ aya matirĩ mahĩtia mekĩte una kairĩtu gake na mĩaka 23 matiakĩte kwene kena mĩaka 23 Shiro tuhe namba yaku nĩguo twarie na mũthuri ũyũ Mina Ruth tuhe namba yaku nĩguo twarie na mũthuri ũyũ ũngĩ na namba yakwa ya thimũ nĩ 0702768115 kamĩcokere kahora namba yakwa ya thimũ nĩ 0702768115 Ruth Wambui anga nĩ ũkũmĩcokera rĩngĩ Ruthi kũmĩcokera rĩngĩ njĩra nĩ niĩ ndĩmuge 0702768115 0702768115 iyo nĩ namba ya Ruthi nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga ciugo cia mwĩhoko kwĩna mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio wa kũnyitĩra mũndũ ta ũcio rĩu andũ aya rĩ ũndũ ta ũcio ti wa kũhona na mwaka ũmwe ũndũ ta ũcio ti wa kũhona na no honagio na rĩrĩ wa karĩndĩ kuoneke andũ mangĩgeria matingĩ feel the gap ndũngĩ feel the gap andũ makuhĩrĩria thirikari rĩ
take that step mundu uyu wakite na agaikara it's painful very painful very painful. It's gonna be all right it's gonna be all right gutire hindi tukauga ni kwagira atiri watene wariganirwo na you okay but Ngai ni okaga akuhe thayo kwe kumiriria and to hope tukirikia tafarira eno the relevant authorities ukai muhe andu aya na resettlement makedil na grief matikadil kinyana wagi itigo karibu Bernard. Thank you. Karibu sana muthikiria witu aiko ni hindi roka mitambo-ini twina ageni atatu thiini wa studio muthi na ni andu ma survivire kana victims a muiyuro uria wari kundu gwitagwo Mai Mahiu. Mugeni wa mbere twaririe nake ciana ciake na mutumia wake. Mugeni wa keri ni ucio twaria nake etagwo Ruth Wambui nake aluzire nyina na sisters kana ciana ciao igiri. Uyu nake roka thaa ici etagwo Bernard ona rugano rwake ti ruhuthu no ni njui tukumaniriria uguo tuna ndeka ta 10 uguo itigarite kana 15 igithie muno na ndeka 15 no tukunengera Bernard niguo tuigue rugano rwaku nawe. Thank you. Na tucokere tucarie kihonia at least tugie na thayo hanini karibu sana na ugeithie muthikiria wa Inoro. Muthikiriria wa Inoro ni ngwenda kuoya mweke uyu ngugeithie hamarito makwa njitagwo Bernard Ndungu kuma itura ria Mai Mahiu gicagi gitagwo Kamucira kana kwa Mukorea. Ruth ari my immediate neighbor. Nie ndia ciareirwo Mai Mahiu njiareirwo Kiambu kundu gwitagwo Mucatha no ndi kamwana kanini muci witu wa kirio wa mathina ni ndekorire Day Children's Home imwe ku Mai Mahiu na nikuo ngikuriire ngigithomera kuu na ngikigimara na ngenda itura ria Mai Mahiu ndakianjia gukiruta wira ngikigura nani handu hakwa kuu na ngiaka mucii wakwa uguo Mai magiuka mangorire gwakwa mucii ne ndakihikanitie ndari na mutumia na ciana 4 tuhitwire na tuiritu twiri. Muthenya ucio wa reke nyambiririe mweri 28 muiritu ari wakwa ria mukuru kwari ka holiday na cukuru ciarokaga kuhingurwo ni athiete gucera gwa tatawe na ni ari acoke hwaini ucio. Tukirora kana no erehe kana no agirwo gutiari kunene muno kwari rimuru. Ni meciria makwa makinjira tondu ndari a travel wikari ngira mamwa wa mugire na ni twari na kairitu kange kanini ka miaka 3 o kawaida ri muciari egugithie na gaka uguo muthenya ucio akumia ndatigitwo na tuhitwa kwa twiri ku mucii na tutiaumire mucii twatindire ku hwaini ni mari macoke no kuria kirima-ini escarpment ni kugiaga jamu muthenya ucio ni anyitanire muno na tondu ni nyitanaga andu makararari tukiona no wega marare maroke guka rucini uguo munyaka wao Mai magituo tukuri acio matiari kuo twari atatu mucii. Kahiga kwa kamwe kali ka 10 years na kage 5 years. Gaka ga 5 years ri ni undu gatiana korwo gakiona mamu ao atari hakuhiri ni kahanire takamaka na kugo matiararire rumu yao twaraire nako uriri umwe. Ndirikanaga wega ni twakomire kindu thainya nio mambirire ni ngikiona news hanini ngicoka ngithie toro thainya na ndirikanaga kindu thaa thita na 39 ndakirie thimu ngirora niguo kanjitirie Mai ma kunywa ngigiokira ngigatahiria Mai na gagicoka toro. Ni ndiiguire mururumo wa Mai magiuka na gutiari ndumiriri o yothe yarutitwo na gutiari any warning or any sign na itura riu ritiana korwo no gwati wa security. Uguo ni ndakomire uguo ndaiguire mugambo tu wa mbere uria waguthire nyumba na nyumba ya guthonde yakekaga impact yari nene muno. Riu yathire o rimwe no within those seconds ni ndahotire ku grab kahigaka na tukianjia gutwarwo ni Mai ni ndarigagwo kuria mauma ni ndathire na Mai kilomita ta 2 na Mai ndwaritwo ni Mai na ndanyitete kana gaka no kwa bahati njuru he kindu gia tuguthire gikiguthira haha Njohero na tukihata riu nathi wa Mai na hau niho ndaiguire kana gaka ria mbere karira maita 3 no riu hau ni nderigirwo
nĩ ũndũ wa gũkĩagarĩra gũsuffocate ũguo na ndirikanaga nginya hau rĩu kana ngĩruci grips ya kana na gagĩthiĩ na niĩ mwenyewe ngĩfaintĩra hau ndacokire kwĩkora handũ hangĩ rĩu ndeiguire ndĩ ndoro-inĩ maĩ mahĩtũkĩte na magathiĩ na bahati njega ndiaunĩkĩte no nĩ ndanyuĩte maĩ mũno maitho na matũ magathingana na ndaigua nĩguo ndanjirie gwetha ũteithio na nĩ ndakorire Ruthi ũyũ hau kũu ndoro-inĩ na ngĩkĩmũmenya na twakĩhonokirio nake twahonokio niĩ nĩ ndaheirwo ribaru ngĩthiĩ thibitarĩ Naivasha na mũthenya ũcio ngĩthiĩ Life Care Kikuyu tondũ mahinda mau thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ndagĩtarĩ marĩ mũgomo ũguo tungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ndwarĩ mwega kũu nĩkuo ndaikara wiki na nuthu na nokuo riboti yakĩngorire ya ciana cierĩ nĩ cionekanire no cionekanire ihurũkĩte ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ warĩ mũritũ mũno harĩ niĩ na nĩ ũndũ ũtũmaga ngoro ĩgĩe na ruo rũnene mũno na thutha ũcio nĩ ndagĩcokire ngiuma thibitarĩ thĩna wa nĩ ndarigitirwo na ngiuma thĩna wakwa no gũtũ kũmwe ngĩrwo eardrum nĩ yatũratũrwo mũno rĩu kũu nĩ gwathinganire gũtiguaga no nĩ ndakĩhotire kũrikaba gũkũ kũngĩ gwakĩrĩ kũgũthagũthangwo tũgĩkĩharĩria mathiko na niĩ tũgĩthika ciana mũgũnda ũcio na o kũu Maĩ Mahiũ no nĩ mũgũnda wathũkangire mũno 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 no na nĩ waraharia mahiga mũno na ndiahonokirio nakĩ niĩ kĩndũ ingiuga ndarutire maĩ-inĩ no mĩrĩ ya ciana icio hatirĩ kĩndũ onake ndahonokirie na nĩ ndaikarĩte ndagũrĩte handũ hau 2018 na ngaka mũciĩ niĩ ndĩ mũrutani ũguo nĩ ũndũ wa gũkũrĩra ũtarĩ na handũ na kana kĩndũ ngĩ-inherit kuma kũrĩ aciari-rĩ niĩ ndathũrĩte mũno gũkombora rĩu rĩrĩa ndandĩkirwo rĩ ndateng'erire ngĩoya karũni ngĩgũra na ngĩaka rĩu no ruo ngĩcabicaga kĩndũ gĩathire ũguo nĩguo gwaikarire na to niĩ ndakĩgurarire nĩ andũ itũra igima na andũ aingĩ mũno kũu Maĩ Mahiũ mena similar cases o ta ici citũ no nyende kuga andũ arĩa magurarire na mũtino ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ makoretwo na ihinda iritũ mũno nĩ mũrĩ ngurubu kana nĩ tũrĩ ngurubu nĩ tũmenyanĩte nĩ tũrĩ ngurubu nĩ twecokanĩrĩirie na he bata by the way tũngĩmera we nĩwe chairman rĩu thĩinĩ wa ngurubu ĩyo rĩ nĩ niĩ ndĩmatongoragia ta chairman na kĩrĩa twadivokĩtaga nĩ right ciao andũ aya na kũgeria gwetha wagĩrĩru ũrĩa mangĩteithĩka na kwĩrutĩra kũheana rũgano rwa andũ aya o tũgĩetha wagĩrĩru atĩ either no mateithio nĩ mũndũ na njĩra o yothe ona kwarĩrio tondũ meciria nĩ one of the biggest challenges ikũu kũrĩ andũ matarĩ metĩkĩra wakarĩndĩ njuge 95% cia injury iria andũ magĩire nĩ fractures kunĩkanga ngĩmena cuma injury cia gĩthemba kĩu na andũ aya marutaga mawĩra ma moko angĩ marĩ mabundi angĩ marĩ arĩmi angĩ nĩwona rĩu ũguo rĩu kũrĩ andũ matuĩkire total disabled matangĩ they entirely depend on ũteithio ũrĩa mũndũ angiuma arehe na kĩrĩa mateire their sources of livelihood harĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũrĩmi akorwo ũngĩ arĩ bodaboda akorwo ũngĩ arĩ bundi indo ciake ciothe iria arutaga wĩra nacio rĩ na nginya yewe mwenyewe rĩ nĩ ciathire tarĩu bundi akiunĩka kũgũrũ rĩ ndarĩaka bodaboda icio nĩ ciathire ingĩ citirĩ ciarikabwo mũndũ warĩ na mahiũ ekaga ũrĩmi wake ngũkũ ng'ombe icio nacio ciothe nĩ ciathire rĩu andũ acio matigirwo ũguo na mũno makĩria ngĩona matirĩ history cia gũkombora tondũ mũndũ aciarĩirwo hau akĩgaya hau agĩaka hau ũngĩ ate nginya aciari hamwe na ciana ciake ikuo ciarĩ ũguo rĩu nĩ andũ matigirwo na thĩna ũmwe mũingĩ mũno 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 na nĩ andũ marabatara ũteithio mũno ona kana nĩ counseling makanitha na andũ a wendi mwega nĩ mageretie nginya harĩa mangĩhota no o ũrĩa tũrathi na mbere rĩ
nĩ mathiaga makahana ti aingĩ mokaga rĩu ũrĩa mokaga na rĩu arĩa matarĩ mahota gũcokereria wega rĩ ona kwĩ live alone gũthomithia ona wenyewe kwĩhe irio rĩ ona wenyewe gwĩkua kwĩĩtĩkĩra rĩ mena mathĩna matiganĩte ma gĩthemba kĩu ũguo nĩ ũhoro ũhana ta harĩa andũ mahana ta matarĩ ma move kuma harĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie na nĩ hinya na mũno makĩria kĩrĩa ningĩ gĩtũmaga ũhoro ũyũ ũritũhe rĩ despite extensive media coverage tondũ bũrũri wothe nĩ wamenyire na beyond atongoria aitũ kana thirikari nĩ mokire na ciĩranĩro ta rĩu nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio wa Jumatatũ the former vice president arĩ kũu by thaa 4 the following day president we mwenyewe arĩ kũu na nĩ eranĩire ciĩranĩro 3 akiuga nĩ mekũheo resettlement mekũgũrĩrwo handũ makĩrwo na ona akiuga cabinet nĩ ahĩtũkĩtie ũndũ ũcio nĩ augire nĩ gũgũkorwo na restoration ya indo iria ciothe ciorire na nĩ augire nĩ egũtũma a team of expert moke mathuthurie kana mũtino ũyũ wanecokera ũrĩa wekĩkire kana kũndũ kũu nĩ safe for habitation macio mothe matianahinga matirĩ mahinga ona ciugo icio ciathire ũguo rĩrĩa rĩngĩ twaiguire president nĩ mweri 9 mweri wetandatũ mwaka ũcio wa 2024 rĩrĩa arĩ Naikuru handũ akorino matũnganĩte rĩu ningĩ akiuga mũico wa mweri ũcio rĩ nĩ tũrĩ thĩna wonekanire harĩa Mai Mahiũ mũico wa mweri ũcio rĩ mũgũnda ũkorwo ũgũrĩtwo na andũ mageka atĩa thutha ũcio tũtianetwo nĩ mũndũ o wothe tũtiane na nĩ matũĩ ona nĩ matũĩ twĩ group nginya twĩ WhatsApp mũrĩigana arĩa tũhotete kũingĩra group-inĩ nĩ 122 no nĩ kũrĩ arĩa hihi magĩthiĩ na andũ wao tũtihotete ku capture everybody no rĩu aya nĩ arĩa mekũ Mai Mahiũ igana rĩmwe rĩa 22 kũrĩ arĩa marĩ na mĩciĩ yao kũrĩ angĩ arĩa makomborete kũrĩ angĩ a mĩgũnda yao yathũkangire rĩu makĩaffectĩtwo ũguo na njĩra itiganĩte oho thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩthuthurie tarĩu nĩ yagĩrĩirwo kũrora mũtino ũyũ wauma kũ ũndũ ũtarĩ wekwo ona ithuĩ survivors tũtirĩ twetwo kwandĩka statement nothing ona DCI kana matirĩ mathuthuria mamenye nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ and yet andũ 60 nĩ makuire na andũ 3 ciana 3 cia mũthuri wa Mwangi itirĩ cioneka nginya ũmũthĩ he kangĩ kairĩtu gatarĩ koneka na ũcio kwao agĩtigirwo mamu wao peke yake no ũrĩa gwathiĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ njiguaga media-inĩ makiuga kana ũrĩa gwatangathagwo atĩ nĩ ndemu yatua ũhoro wa mawarĩ atĩrĩrĩ reri ĩkoragwo ĩthimĩtwo na kilometers so ngiuma kilomita 604 kuma Mombatha ũgũthiĩ handũ hetagwo Kĩjabi Gĩkũrũ ku Kĩjabi Gĩkũrũ nĩ kwarĩ karabati yakĩtwo ya ũraihu wa 183 meters na wariĩ nĩ futi 10 ĩgacoka ĩkombwo na tĩri iria ciĩtagwo soil embankment bridge nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yauraga nene rĩ mĩtĩ na kĩna kĩgĩũka ĩgĩthinga karabati ĩno maĩ makĩaga gwa kũhĩtũkĩra na yakĩtwo goji across the valley rĩu maĩ makĩanjia kwĩyũmba hau manjia kwĩyũmba hau rĩ ti ũndũ wekĩkire o rĩmwe kana an act of God kana ũndũ ũngiuga nĩ accident ĩgĩthinga na maĩ makĩyũmba rĩ no monekanaga ona kũrĩ andũ mambĩrĩirie send warning no gũtirĩ makinya makinyũki rĩu maĩ mau nĩ meyũmba rĩ na nĩwona ũraihu na igũrũ nĩ 100 meters rĩ ĩgacoka thutha about 2 kilometers nĩyo embankment gĩkĩ kĩanyuire maĩ gĩkĩanjia gwatũka na gĩkĩburst rĩu maĩ marĩa maikũrũkire ina valley harĩa mathire valley yathirĩire rĩ ĩthirĩte ũndũ ũmwe mwena ũyũ na ũyũ rĩu mahũrire itũra rĩtagwo rĩa Kamucira magĩikũrũka kũndũ gwĩtagwo Ruiru ũguo nginya Mai Mahiũ magĩkanga ũthũkangia mũnene mũno nyũmba makĩria maigana rĩmwe rĩa 5 nĩ ciathire completely ingĩ ikamunywo na ciarĩ permanent houses ikamunywo nginya foundation mahiga
kuma kĩrĩma-inĩ makĩaraha all over. Ngwĩciria mau mũndũ ũngĩkĩhota kuona me media-inĩ nĩ kuonekanaga ũrĩa gwathire. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ wa Karĩndĩ, haha maĩ meyũmba reri-inĩ rĩ, rũhonge rwa reri rĩ nĩ rũrĩ mawatho maruo, the general regulations iria cia 1984 iria ci enforced today. Rule ĩmwe yao 84 yugaga atĩrĩrĩ, operations cia Kenya Railway rĩ citiagĩrĩirwo ku affect the drainage of the locality. Ũguo marĩ na ũigĩrĩrĩki. Demu ĩno ya Nehinga rĩ, in the first place rĩrĩa demu ĩno yakirwo rĩ nĩ harĩ handũ metaga gangland. Nĩ tũnyũmba twagĩrĩirwo ku house gangers aya nĩ aruti a wĩra arĩa magĩrĩirwo gũikaria demu ĩno nĩgetha rĩrĩa gethinga rĩ nĩ monete nĩ ũgwati either na reri nĩ nĩ nginya thigari ciayo ona no mangĩaheanĩte eviction orders andũ meherio demu ĩyo ĩthingũrwo. No rĩu andũ aya nĩ matiganĩirie matiarĩ ho na koguo ndĩikaragio no na magĩrĩirwo by the way ndacokire kũmenya record the levels of water flowing through the culvert na bridges on daily basis. Ungĩkĩmoria atĩrĩrĩ ta rĩu tarĩki 28 mweri ũcio wenarĩ 2024 marekondĩte kĩ no anja matiarĩ kuo. Na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga thirikari ndĩgathuthurie ũhoro ũyũ tondũ o wenyewe rĩ nĩ thirikari nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra andũ. Rĩu kuguo enyewe nĩ monaga rĩrĩ mena mahitia. Nenda kunengia ndeka ta ithatũ uwe. Yes. Ritana rĩaku kana wendi wanyu ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ na mũno gũtigĩrĩra atĩ at least justice tondũ no mwage macio maingĩ no ũstrago kũu kũingĩ gũthire rĩ ritana rĩanyu mũta gĩkundi rĩngĩkorwo rĩrĩkũ. Ritana ritũ wa mbere rĩ no twende atongoria aitũ ciĩrano iria mekire rĩ matwĩrĩire rĩ na matwĩragĩra makĩonaga kĩrĩa gĩatũkora na mathĩna marĩa twĩnamo tondũ ta rĩu president aragia arĩ maĩ mahiũ ti ndeto cia kwĩrwo gũthire nĩ okire na akĩona na agĩtũhoera. No ndĩmwĩhoe maũndũ mayeranĩire rĩ mahinge na atongoria aitũ othe rĩ marũmĩrĩre ciĩranĩro ciao ciothe iria meranĩire rĩ ihinge. Kerĩ matigage gũikara na kũu nĩ metage andũ makamera atĩrĩrĩ maũndũ manyu no tũratindĩkai maya nĩmo mathĩna marĩa tũratũngana namo no ũũ nĩguo tũreka atĩa ũũ nĩguo tũrabanga gwĩka atĩa kũhingia ciĩranĩro ici no ti gũtũkirĩra na gũtũtigĩra ũguo na kũbehave as if gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathire na mbere. Ritana rĩu rĩngĩ no njuge atĩrĩrĩ na tondũ niĩ hakwa nĩ njĩtĩkĩtie ciana ciakwa na andũ aitũ makuire nĩ ũndũ he mũndũ ũtarutire wĩra agĩrĩirwo nĩ kũruta negligence. Niĩ no nyende ũhoro ũyũ tuĩrio no ndĩhoyo ũhoro ũyũ tuĩrio ũthuthurio kũmenyeke kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Na niĩ personally na ithuĩ ta gĩkundi nĩ twĩrutagĩra tũkauga we are available kũheana information ĩrĩa tũĩ yacũngĩrĩirie mũtino ũrĩkũ mũtino ũyũ nĩgetha andũ aitũ arĩa makuire rĩ mone kĩhoto kĩao. Niĩ nĩ ndĩrutagĩra ngauga atĩrĩrĩ kaba nduĩke mũndũ wa mũico thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũgathika mwana wake out of negligence nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkanakore Akenya angĩ handũ rĩ reke arĩa magire na negligence rĩ makinyũrĩkĩrio makinya marĩa meho ma kĩwatho tondũ article 26 ya our constitution nĩ ratũ guarantee right to life. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkua. Section 202 ya penal code rĩ nĩ rauga wega atĩ ũngĩkorwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtua itua fulani kwaga gwaku gwa gũtua itua rĩu kana gwĩka ũndũ gũcũngĩrĩrie gĩkuũ kĩa mũndũ ũngĩ ũkoragwo na guilt ĩtagwo manslaughter. Rĩu kuguo reke MD wa Kenya Railway rĩ akue mũrigo etwo atarĩrie makinya marĩa the safety measures iria ciarĩ haha karabati ĩno before the disaster yũkĩte. Niĩ maũndũ mau mangekĩka no njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ arĩa mahurũkire rĩ nĩ mona kĩhoto kĩao na nĩ mekũhurũka wega. No tũtakinyĩte hau no njugaga aca ngoro citũ no ciugaga matiagĩrĩirwo nĩ gũkua na nĩkĩo tũgeragia gũtindĩkana na andũ ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ matige kuona ta twĩkĩgio thirikari tondũ nĩ twakinyũkirie makinya na tũgĩthita
ruhonge rwa reri riu ni monaga atiriri kari o twathitire kana ta twina thina kana ta twi against anything ithuĩ tũrarumirĩra o njĩra iria ciho cia kĩwatho na watho wĩ harĩa ũtũgitĩre ithuothe ũguo rĩ andũ a wendi mwega ona acio me thirikari-inĩ nĩ matũnyite wega na matigĩrĩre atĩ arĩa matarutire wĩra wao onao nĩ mekũgĩa punishment yao na arĩa magurarire magĩe kĩhoto kĩao. Kwĩna mawakiri aingĩ mũndũ magũthikĩrĩirie. Yes. Ateteri a ihoto cia mũndũ magũthikĩrĩirie. Yes. Na nĩ njũĩ no mende mũnyitanĩre at least mwe hamwe rĩ no mu follow justice faster. Yes. Tuhe namba yaku Mr. Bernard. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 15 41 14 0726 15 41 14. Yes. Namba yo 07 26 15 41 14. Thank you. Thank you. Hena mawakiri, hena arũĩri a ihoto cia ũmũndũ, hena nginya donors maraigua mena kĩndũ mangĩũkaga kũrehe maĩ mahiũ before tũkinyĩte hau tũrenda na nĩ njũĩ mena namba ĩyo me sawa. Ithuĩ tũ available. Twĩhe namba yaku na ndũ na tũhe asa ũka kamero-inĩ aca tũheo nawe. Okay, namba yako nĩ 070 54 55 029 070 54 55 029 070 54 55 029. Yeah. Ndenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩ njũĩ mũturi wa mũira roka hahoro rĩu rĩtana rĩaku tu na ndagĩka ĩmwe kũrĩ thirikari ũrĩa ũngĩenda magũteithie. If you tell them something in 1 minute. Okay, ũrĩa niĩ ingiuga hakwa rĩ no njuge ciĩranĩro iria matwĩrĩire kana maũndũ marĩa mokire makĩtwarĩria hĩndĩ ĩyo mũtino ũcio wonekire nĩ mokire na makeyonera rĩ ingiuga matige kuuga ũndũ na matirahingia magerie tu matũhingĩrie ũndũ ũcio nĩ tũgũkena. Thank you. Cokia ngatho. Ruthu witũ. You have a minute to speak to the President of the Republic of Kenya. Ũngĩmwĩra atĩa? Ningĩmũhoya kĩrĩa atwĩrĩire as the victim tũrĩothe atũhingĩrie tondũ andũ aingĩ matigwo matarĩ na gĩikaro ama mathũria magĩkua atumia magĩtũgwo me wika ũũ nĩ ma-struggle mũno kũ-provide na ciana iria ciagĩtigĩrwo. Kĩrĩa atwĩrĩire mĩgũnda ĩrĩa ĩigire nĩ agũtũnengera oke atũnengere oke atwakĩre tondũ at least nĩ tũkona justice na tũkĩone justice ya andũ aitũ arĩa magĩkuire. Whoever accountability whatever happened to our family tuone justice. Thank you. Asante sana. Twacokia ngatho na reke tũhoe kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Tũmũhoere nginya thayũ. Ruo rũu mũgeria ti rũnini na gũtirĩ mũndũ wa kawaida ũngĩ-understand. No inyuĩ nĩ mũrũĩ. Ngai nĩamũcerere oke amũhe rũgano rwerũ. Sasa tukwaria reke twambe turingie meri matatu me ha studio tondu thaa mũgwanja mũthikĩrie tigĩtie ndagĩka 5. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a aroka haha thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ keha thutha wa kahĩ ga kĩrathi gĩa gatano kuonekana koragĩtwo na njĩra ya ũnyamu mwena wa Magumu flyover. Arutwo a University ya Egerton na kumũrũrũka na matukũ ya makenda thirikari ĩtuithanie mũgomo wa arutani na mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhania nduthi kuongerereka mwena wa Moro. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nĩ kumagara tũraumagara kamuci. Yes. Ũmũthĩ uma mũthenya wangu. Wangu nĩ wangu. Wangu nĩ wangu. Ke tũhoe honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmũrĩka andũ acio a maĩ mahiũ. Na ĩkorwo no imeke ũguo. Imagine ũkirĩte ũgakora your whole family has been swept. You have nowhere to start, you have nothing. Nĩ ruo. Nĩ kaũndũ gaka ndawĩragĩra andũ arĩa andũ agima ũrerĩra. Nĩtiguo. Promise tũhĩgaga tũgĩthurana twathurana tuoneka twĩ ng'ombe oro. Na nĩguo ti andũ aingĩ. Tanjira 100 angĩkorwo thirikari ndĩngĩhota kũnyitĩrĩra andũ 100 rĩa 20. Na ti mbeca gũtarĩ tondũ tũragĩciona ikĩheanwo na gũkũ. Then nĩ kuga twĩ at risk bũrũri ũyũ. Angĩkorwo tũtingĩnyitĩra famĩlĩ 100 rĩmwe. Mũthikĩria witũ nĩaigua rũgano rũu. Hena mawakiri me mũtambo-inĩ aingĩ mũno nginya arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ. Tũkũmbanĩra rũgano rũu. Yes. Nitihega. Karibu sana ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ.